Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Rigathi wa Gachagua nĩ ũkĩrĩte na rate ĩngĩ nene mũno, na nĩ erĩtie ũhoro wa Raila Odinga na kĩama kĩa ODM, na araririe thĩinĩ wa ngemi ya Watho Festival kũrĩa Murang'a. Akĩaria ũhoro wa ODM, nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie video ĩno na kĩrĩ ũhoro wa Raila Odinga. Araria very careful na very friendly mwena wa ODM, kana araria mĩario friendly ere arongoreirie mwena wa Raila Odinga na mwena wa ODM. Toro ũguo tu nĩ arutire mũndũ gwĩtwo Ruto mahĩtia, mũndũ gwĩtwo Faruk Kibet mahĩtia, na hĩngo etire Agĩkũyũ Uhuru akĩmwĩta Rigathi wa Gachagua mathakarua na atongoria Agĩkũyũ roho chafu. Na toro ũguo tu mũthenya wa ũmũthĩ Edwin Sifuna, Ruth Odinga nĩ marĩtie. Toro ũguo tu mũthenya wa ira Ruth Odinga, Sifuna nĩ mararirie na marajitenga mũno na UDA, na marugire atĩa gũtirĩ coalition yombirwo gatagatĩ ka ODM na UDA, atĩ gũtirĩ coalition ĩretwo kĩndũ gĩgwĩtwo, gũtirĩ coalition ĩretwo kĩndũ gĩgwĩtwo maramĩta atĩa, kĩndũ gĩgwĩtwo broad based. Rĩkana wĩ Friday mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki nĩ arĩ kũrĩa Kasipul kũrĩa kwa Gladys Wanga, makiuga broad based nĩ marogamia candidate kũrĩa Kasipul, na ũhoro ũcio Sifuna na Ruth Odinga nĩ mokĩte na magabingana naguo, makauga gũtirĩ kĩama gĩtagwo broad based na gũtirĩ coalition yũmbĩtwo gatagatĩ ka ODM na UDA. Igũtha inene mũno kwĩ Mastigo. Nao mũthenya wa ũmũthĩ Rigathi wa Gachagua nĩ aria ekũrĩa thĩinĩ wa ngemi ya Watho Festival Murang'a. Rigathi wa Gachagua ekũragia ũhoro wa ODM na ODM party, na akĩaria auga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩrora kĩama kĩa ODM na structure ya ODM na akagweta andũ acio, andũ arĩa meharĩa thĩinĩ wa ODM nĩ andũ mena mind cia igũrũ mũno, nĩ athomi mũno. The like of James Olengo, the like of Babu Owino, the like of mũtumia ũcio wa Homa Bay Governor Wanga aramwĩta bad girl. Andũ acio methi Sifuna, andũ acio methi na ODM, atĩ ODM ĩna andũ athomu mũno na andũ me sawa. Mĩario ĩno aria ũhoro wa ODM na ũhoro wa Raila Odinga nĩ mĩario friendly na ti mĩario ĩrahaka kĩama kĩa ODM gĩko kana kwaka Raila Odinga gĩko. Mĩario ĩno nĩ akũgucĩrĩria andũ arĩa mwena wa andũ a ODM mwena wa United Opposition. Akauga atĩrĩrĩ rĩatigĩtwo na andũ ta Wanjikũ anga nao. But ũngĩrora mĩario ĩno ĩrarenga mũno ODM, na mĩario ĩno nĩ akũgucĩrĩria ODM mwena wa United Opposition. Thikĩrĩria video ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. If you look at Raila's team, James Orengo, Otieno Kajwang late, Omolo Atiende, Karoli Omondi, Peter Kaluma, Edwin Sifuna, Stewart Matiel, Catherine Muma, Mile Odhiambo the bad girl, Beatrice Oyomo, Tom Ojieda, Okongo Mgeni, Mohamed Faki, Ochieng and Babu Owino. Great minds. Great minds. Then nyinyi munanipatia Kawanjiko wa Matinga wa Makeki ate nani ate wa Mabosho. Good people, my people, your leader is in trouble. He has no foot soldiers. You have given him to Gages. Guys, oho Gachagua nĩ acokerie Faruk Kibet, na gĩcokera Faruk Kibet nĩ mũndũ wa kwĩ mũno na Ruto. Faruk Kibet nĩ etire Agĩkũyũ roho chafu, na Faruk Kibet arera Ruto na sorry, mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua arera Ruto na Faruk Kibet atĩrĩrĩ
atige kumeta roho chafu. Ye ni atumire Agikuyu makoro na roho chafu. Na ti kwiko ni kenda kumenya Agikuyu kana ni achafuire roho ya Agikuyu. Ati aramera atiriri, Ruto ni achafuire roho ya Agikuyu. Ni atige kumeta roho chafu. Na ti kwiko ni enda kumenya ni achafuire roho ya Agikuyu. Eterere mwaka wa 2027 thini wa ithurano. Hau niho akamenya Agikuyu ni amachafuire ngoro ciao. Yu Rigathi wa Gachagua akiaria ekuria Murang'a thini wa mathiko arathiite ma andu atano ndamure gitio kinene muno musisika thini wa channel ya Kikuyu Podcast. Yu Rigathi wa Gachagua akiaria. Sasa umefika pahali unatuma ile mtu yako ya standard 3 anatukana sisi, anatukana jamii yetu akisema sisi ni roho chafu. Alikuwa pale akasema Uhuru Kenyatta ni roho chafu, akasema Rigathi Gachagua ni roho chafu, akasema Martha Karua ni roho chafu, akasema Justin Muturi ni roho chafu. Wewe Githinji ujue sisi sio roho chafu, wewe ndio umechafua roho zetu. Na ndio utajua roho zetu zimechafuka mwezi ya 8 2027. Utajua roho zetu zimechafuka. Mimi huzuni yangu ni wale ambaye guys, ucio ni Rigathi wa Gachagua. Nwagi aramwira inyue kana we Gatungu ni wachafuire ngoro cia Agikuyu. Now Sifuna na Ruth Odinga tugomeraga thini wa video ya mbere nimerite ODM na nigutha muno rina kwi Ruto ati gutire collision iretwo kirugitwo blood based. Gutire undu tocio na collision ta iyo. Matikuthi ate makihuragira andu campaign na guko ta kore mwena wa Kasipul Ntoni kithura kini kiathiete kuo makauga ati ucio ni candidate wa blood based. Ucio ni candidate wa ODM na matige kurehe confusion. Oguo niguo Ruth Odinga na Sifuna augite. Ati Raila igwa masaini thini wa document ya blood based. Guti andu masaini makiuga atiri ati ni moba coalition UDA na ODM. So there's no collision between them. Na Sifuna kauga na Ruth Odinga kauga adu aya UDA matiga confused adu ao. Adu aya states clearly. Ruth Odinga ndona tari horo wa family ya Raila Odinga. Adu amana ni clearly kinaga ubaga matire do horo harito. Ni short ndona tamaruga atiriri uhoro wa one term. Ogo ntagwo ndona makiuga. But anyway guys, ketete tuone uria guikara guku ni kwa Kikuyu Podcast. Moni manyu mariko inyue murona atia. Thank you kwa matino mathe but kinara ako tabani tikwega todo ODM niraregana nake. Thank you kwa matino mathe.